nigiconoko na ngugira haha ati araririo go mbere ya president na president oya microphone dana murunga na tuorikanire haha president no muthuri ura mukuru fiu bururi uyu wothe niwe wina ugi uria muingi fiu bururi uyu no ni arafatie kurunga Malim amwire miario ti miega tondu ndungiruma atumia na umarumanie na ciana ciao eure mutigatinde mukimaka kuma 2017 ne bego ya hadirwo ni president na dikitigira giugo uguo ni president ya gwitikagiria tongoria makaruma na maturaga marumaga former president na matirudu moradio riu mararumana hau president na gashira kara tugereire ni gashira koru muno ni tha igiri cia rucini muoyo ati utungata wothe kule kwa DCI wakone kwa AP wakone kwa GSU ati nigukinyete handu ngari icio igakorwo ci office cikaraga uguo no ndingioyo ithie ikarwe na waganu ndingioyo itengerie aici ndingioyo ithie gateithĩrĩrie kungigia ugwati ni tondu itire maguta ona itire kwa tungata wa service kana maintenance ni tondu aria makoretwo makimahe motungata maya ni marakorirwo matekurirwo kwa ihinda iraya muno koguo mararũgamia motungata ati kwandikirwo marua gugituika ati aya ni a motungata maya mambe marugame ni tondu thirikari itu niregete gukorwo ikiriha motungata macio itahura mbica itura rina borithi na itingituika nicioka kumuteithia hindi ya ugwati ekinae nao mangimenya ati niguo guikaire makona uhuthu ni mekugia na kanya ga gutika ati ni mekuhuthira kanya kau no ni uhoro wa giconoko kinene muno torora kiuria kiria kinene ni ati niki kirakiruta wira thiini wa bururi witu wa Kenya angikorwo ngari cia borithi itire maguta angikorwo itiguthie guthondekwo ati borithi iraruta mbeca ciao muhuko nigetha ciikire ngari maguta nigetha ithie utungata wa muingi kundu kwina bururi turarengwo igoti kundu kwina bururi twina tongoria kundu kwina bururi twina ma PS na ma CS ukawira wa wari uriku nene kwega bururi ukoragwo wi mwega uyu kuringana na uria turagithie na mbere no ni kieha angikorwo ngari cia borithi iria itumagirwo guthie gukihitana na meito iria ihuthagirwo guthie kumenya uria maundu mathie nikia na rikorwo maundu maya mothe makorwo makithurimwo getha tiga gukorwo twina thina uyu ni thaa igiri itigitie ndagika Ithoro shesheni hakuhe nawe washushu wa njogu riu ri irathie kuo igakora gutiri njogu wenzake ni andu makire kuo riu naye karehe bunjo tondu ndirona kuria kwari kwao ri ndirona wenzake riu thigithigi ucio wa gatagate ka nyamu cia githaka na andu ri ngwiciria ni kwenda irorwo no ni tugire kihonia ati kuhura ngari tondu mundu gukiuma kuria kuma agitora murwaru thibitari ri ndo ihoro wa njogu ona niyo ikari kuijogu njuragi kana koi mundu murage so matetene matoro wa KWS ando itu ni matige ku behave na githemba kiu tutioikaine uguo niguo reke gugituika arutwo aria maguthie ma university ri nimekuhota gukorwo makirugamiriro kibeca o ri twina mutaratara muhitanu wa kurugamirira arutwo kibeca kiu ni kiuria kiega no reke twambe turore horo wigie maumirira ma KCSE na wangari mundu wale makoragwo makiuga ciana citu itiga kumenerera icio cia guitha muno ona cio no ciana muthenya wa ira ni turaroraga curve he curve itagwo ni arutani normal curve na turaroraga na mwarimu wa Ngenye na wa Ngenye nimwe angenagia muno tonyo hegerire maundu ma githomo na ni athomithitie aranjira kigeranio giki ri kirari na normal curve tondu ngirora andu aria marahitukite ri ti aingi noguo niguo ukoragwo na andu aria maragwite biu ri ningi ti aingi in fact maraingihirire ha handi gitagati-ini ikiriwe ajira kigeranio giki na normal curve na kindu kiria twagire gukorwo tugikirira muno ri ni kuga atiriri gutiri mundu mukigwa ati ndu angika kuri na undu ungika kwambia hau no ndungikorwo ati uri umwe wana aya mena haha thi na urenda gutuika ndagitari gutingihotekeka o mundu athie haria hagirire na ciari na andu aitura na society tukamenyerera muno kwira mwana uria atari watu watu ni undu wa grade ire anyita amu grade o yothe ri niri na kwambiriria
nitwanerwa atiriri na tutinyararaga githomo nitwanerwa atiriri andu a iri wira wao koragwo wi ku manage their managers na manager mawira mau mandu a ina kana si one aria meetikirire na makiitikia ati no ukorwo ndu amenyire guthoma wega no hari gucora design na maundu mangi na biashara wina kiara kiu niguo gikuyo igaga uguo ri uhoro wigie kigeranio giki ningi undu ungi ndironire wa mwagiriru muno wigie kigeranio giki ni mogaruku maria mekirwo 2023 ati gukarorwo atiriri grading system ri ni cenjetie tene ri wawaya ukorwo no wahituka mathabu A na ici ingi ciothe ri ni he kundu kungi ugite na he kundu kungi ugwite no grading ya hindi yo ri irekirira mathabu igekirira githungu igekirira biology igekirira ugakorwo cluster yaku kuri ukwenda guthi guthoma ri nduri kindu umuthi uyu ri grading system iracenjirie ndirero atiriri ni ataramu ati kurarorwo numeracy ni kuga atiriri ni we gutara maundu uguo ni ithabu ni horo wa ithabu gucoka ukarorwo igi avata thiini wa grading system ni languages na twina githungu twina githweri na twina sign language niki ningi uhitukite gucoka ningi gukarorwo atiriri hari ici ingi ciatigara ithano ri niki kingi ningi uhitukite tondu ni kuga raini iyo ri ni wengi guteithia gutuika kindu kiria ungienda ni woneka wina hinya hau ukaheo grade wega kwagirira makiria gukira grading ya tene uguo na riu ningi ugicokorore uhoro wigi gender parity tutiikite uru ni tuthiete tuonete airetu ni mekirirwo na makeitikira ati gutie mwana mugi gukira urio ngi agiciarwo ni Ngai na ndronire wile kuria anake kana imwana ithie na mbere na guthoma tondu ni iraingira thukuru ni undu wa transition no guthie haria kurikia hatirathie wega. Number 1 arauga ni tondu wa besha ici mathia kuruta mawira makona. Number 2 ni mathina maria makoragwo micini itu ugakora mwana wa kahenero riu ri kimwire tu athome we uthi ugathukuma tarume ari angi hihi turero ni no mukavu wene ndaigwire ni witite ataramu ingi muno a kithomo marauga turekire atia mwaka uyu wa 2024 ukirigithe turorete riu guthie tugitirihaga 844 system kata bururi uria tungikata society umenye ciana icio ni imwe cia iria ihatikitwo properly ni muhatikano na mugiginyano wa maundu kuma o hindi ya COVID-19 ciana ici ri gwiciria hindi ya COVID niguo ciekaga KCPE kuma hindi iyo ciukite ciagagitio guti calendar matiramenya ni magacoka cukuru magacoka ningi cukuru magathoma andu ha mathome mieri 3 magathoma mieri 2 na nuthu nigetha tukigeria ningi gukava ihinda riria riorire na COVID ciana icio ni ciirutanirie na njira ya mwanya muno na ni ingiuga mwana kinya uri uragiire E kinya uri uragiire D kana uri uragiire C mwana ucio ndabati kwira ona hanini tondu andu angi mangigerera haria ciana icio igereire ri ni tuonete andu angi ma Jeff biashara ciaharaganirio ni COVID ni murimu wa COVID na citiana coka kurugama ringi no mwana uyu ni ang'eng'ana biu manyitanire na muciari manyitanire na murutani na manyitanire riu na society yothe riu hamwe na thirikari mwana uyu ni ahota kwihanda so agikorwo biashara ni iraguire na ndina hota gukira ri no mwana uyu ni ahota kwihanda na uma nakio ri ni kiambiriria gia kuonania ati mwana ucio gutiri undu atangika bururi-ini na thiini wa thi endete na nyitirirwo na nyititwo guoko na onererio gacira Jeff tugaga atiriri no nginya tukungwire aria mekite wega biu no aria mataneka wega ri tumaririkania ati utiguo muthia tondu riri amwe itu twi haha na ngime kundu kungi gutiganite kwa bata na kwa hinya na nio mareka maundu thiini wa society no oguo Benjamin ekugite no andu acio wathikiriria mundu agire E mundu agire D mundu agire C na ni uhoro wake hakuigwa ati he muciari na guku kwiciria ni Kakamega kana Bungoma
kuratuika ati arahurire mwana wake ngwiciria arakire na marakara ni undu wa grade iria mwana wake aragire mwana ucio arakua no muthi muthuri ucio ni ararokio igoti-ini niguo so tobe tuire aciari atiriri itikira mwana waku kiu arokire nakio tondu kuri ona matana kirikia marakwiriire kuu gatagati-ini so tobe tuitikire atiriri mwana uyu nioka na kindu na kuma hau ri kwina kothi nyingi muno na itaramenyeka uri ihana na ndiraigua ngikena na tiku kigathiriria thirikari no taru ministry ya githomo ri kuhitukira gwiciria ruhonge rwa TVET ri kwanjiririo muthi ni mara riu mena campaign na ni mabatie moke guku matuire uhoro ucio na kure kwa Inoro TV guku kwa Royal Media na marihe ni moke munene wa gathiri Inoro muno moke guku matuire uria marenda na ciana icio na ma advice matare aciari uria ati nginya mwana wa ena kindu na no atuike mundu guku bururi na Jeff na ni horo wa tiriri mwana uyu ri uyu o wothe ugwa ahana ri twitikire ithuita aciari kana society kumunyita guoko atuike kindu na vengie yoguo ri system ya 844 ri ni guthirira thira ruhonge rwa igeranio ri ruroka na njira ruga atiriri tondu riu ithu twi haha ri tutingika kigeranio ya CBC na tuvienda ni aria mathomete CBC mangitua gucokera mangicokera riu mundu wa 844 ri wothe uri bururi-ini una ni ndakwagiriria grade yake ri ni marokire na system iguteithia uhoro ati o mweri wa mugwanja ri ni kuri ikoragwo na kigeranio no wende gucokera kirigi yothe na no wende gucokera o subject iria ugwite wagirithia makiria riu ni ikinya rimwe riega muno okay va ni ciana ni ndimakagio ni mundu mugima ni matonye handu kaundu mansai mwangenagia muno aratiriri ungikora tungatiri ri maikana atatu maikarite handu hamwe tia uikara hau mucirika ni ukuhingika tondu ningi na ni ukumahinga he kaundu mangiaria me hau uguo gatauma ka ibuku-ini kana ka mathabahu-ini riu meherere riu naho andu agima ri ndimakaga uria marenda gwitana ni metane tondu gutire kindu kinene matonete thiini wa thi indi mwana ni wa bata muno tondu we rucio rwitu na mwana uyu angionio ati tene biu ni ngikura ri gutiathiago mwana ndetikagire guthii kaburi-ini mwana ndetikagire kuona mundu mukuo ithanduku-ini na mbirire tworotaga na ngundi na ukagera haraihu no ikiria giaceragio ni andu hindi iyo ni kugitira the sacred of life kugitira muoyo wonekane ni wa bata na ni wa kugitirwo no riria wonia mwana wa muratiri jigwa mundu akigatiri hira kade muonia gacoka de mwiri athie ku anene ha nduna muteithia wa muonia tiriri muoyo ri ni uthiraga na ti wa bata nikio kana tha ici ri ni ingiaugire ni nguyuraga mami tu ngenjira atiriri uenda kunywa ndawa ya munanda kana mukanda kana ukwenda guthi kuguthwo ni ngari tukwenda gukuhangira tondu ni aramenya uhoro ucio ndingiwikirira no mwana wo muthi tondu ni tumuonetie atiriri ikatari ta muhunjia ni tondu tumuonetie atiriri uturo ri ni wairumi moyo ri ti wa bata nikio karoiga atiriri ni wanagania we ni ukumenya ni na ni nguyuraga ukiumoguo guthie nduko gicoka ri ni akuire tondu ni agabata wa muoyo na twamuonia muoyo ti wa bata ni ona TV ni ndianona no muthi tutiikiraga mwiri tutiikiraga mbica ya mwiri ni tugeragia muno ona kuhumbira no riu ti undu wa social media ri Njoroge president nake aratwirire ciugo arauga twina thina wa meciria twina roho wa uregani na arauga rimwe akiruma nginya magavana mangi matetagia mutaratara wiho wa kugura mitambo ya akimeta kiritwa we na tutiukite wega niguo tondu ugu Benjamin arakwira ri mwana niwe kindu kia bata niwe rucio rwa bururi na mwana ucio ri rucio akarugama handu agwite kiritwa wambe uigue tari thi ukwenda yatuke ikumerie kana uigue to ngigutha mwana ucio ombuke no ucoke ugacoka ukariganirwa atiriri inyuĩ ni nyumonete ciana maundu maya
tondu mwana tariu he mundu mwanjiraga atiriri he hinde mheshimiwa Raila Odinga hinde mwekaga campaign ndigwiciria 2017 riu haria Thailand nona riu hinde macamanagia iharo ici cia Nairobi kwagwo ibukitwo muthenya wa mwisho wa campaign Ikabuko thika rio ona gitarahuthika riu akugiria mungethaniro riu akiuga kiugo kihoe ati nyitite uhuru handu heho niguo ugire no riu augire akiumukania muthuri ucio anjirire ati mwana wake amuririe haya iyo ni nini hapo ni kushikwa wapi riu ri tajira mwana ucio akaingira kirathi one ni ero ni mwalimu touch your toes akira mwalimu gukunyita handu haria mwana ucio ri no umuhure acha tondu ni nyu muramwonirie riu ri no ginya president na tongo ni nyera kwariria president tondu noe baba witu wa bururi uyu hari agacubiriri no ginya githungu maugaga rain on no ginya agwire atongoria yake amere githemba kiria turathie nakio tutithiete na tondu no uratwirire ati tutirerete ciana wega ri ni atuonie kumana muhano wa ciana ciake ni ginya fara mali mucio ni mwana wake ni arain kuma hau agwire atongoria cio amere please tondu ni ndirerire andu marere ciana wega na ni no ginya na ni na aria malumirire no ginya tutuike muhano mwega hari ciana icio na hari andu angi nigetha riri urari horo wa Kenya ino tuikaraga kana Kenya best scenario iria tungikorwo nayo failure to which ona president ucio akorwo ndeku kuma atongoria ciangi onao makiharirie gucamanio nao ni andu ayethi tondu mekuma nathari iria kwira riu mwana ekuma nathari arume mwalimu arume mwalimu ri mbunge ni aririe kuheana CDF aike kiugo ni kimwana kio haya na oya ngiri mutigukiandika mitambo-ini marume ori ungi tuthie tutambite uguo riu ucio ti bururi Wangari waugaga ati turagerera gacira gatari kega muno ni atongoria aria twinao ni atongoria aya kana ni ithue muingi tondu tariu ri hari kaundu twauga hatutari mitambo-ini na twakanyita mbaru ithuothe twauga ni kega ona ithuĩ twina thina ta muingi ndagika imwe twina thina ta atongoria tondu atongoria matiumite iguru na atongoria matiumite bururi wa Rwanda kana Uganda ona kana Ukraine ni ithue na no nginyagia tugarure tutuike deliberate kugarurira muone witu wa maundu na mwiciririe witu itana itwo ni matatanguria nyamari na boiko ni ndete kwigwatia maundu maingi muno kuaga tiriri cianari ni ndina miaka mingi muno ya gutura acio na ingite ndakuri kwa hira ni kuri indo iria thukumite ni kuri ati kuiga wana ngiro haha ni mara moja we nduthi kundi ria koragwo igurari mauga ati ni tugucokia kama na ngarai nyambendie riu ni ndi wa kuria tondu no ndu munene haru ni anjuri ati niki gitumaga mundu akinyia miaka 50 guthii uguo ethiete uguo ri atona ndu munene tondu ndakoragwo na rucio arona rwi kuraihu onaga umuthi nikionaga maundu macio mario mega nikio igua cucu mukuru gwaku akori ati kayo ya kairetu karia na ndikirio haha aiko ni andu ekoyaga ekwendaga ri angiamba kuoya no mwana munini tari wajiru uyu na ti munini muno ri ena twana aratuona tugikura na akona ni agathi uhiki watuo miaka iyo ni mingi muno na kuria na nyina wa jeda ni haha tugie atiriri ciana icio miaka 20 ta cirarurunganaga ri cina miaka ta 30 iroka cirio na hinya ndwe mundu wa miaka 30 na hinya ari na hinya ni kare makwaririka tari uhoro wa mitandao-ini ri twagirirwo kukua na ugi muno tuge atiriri wa mbere mitandao ti mioru kambe tukinyau joka tuge atiriri no ihuthirwo gututeithia tukinye hau tumonie gacira no tutingimonie na njira ya kwinyarara hemiario yario ne haroni yabata muno ati andu aria mararia mbere ya president Samuel William Ruto ri amenye atiriri riria mundu ucio araria miario
mbere yake ri Yes. amba munyarara Ĩĩ. anyarara giturwa giake Yes. naga kumunyarara ri ni akiagithia kiene ni aga gukiheithia gitio tondu nake president ni kiarare mone uka gucokia miario ha Hau. daga toni araigua iyo haraihu riu ningi ndawacokia ri gutukanio na mundu uriku Ũcio. no ni magireirwo ndanaikara na andu a thirikari andu a thirikari yaonaga metagwo protocol kana yangiri matimakagio muno ni the subject ya mararora mamakagio nene niao tondu koimwo hau akorwo he andu hathire amathi keheri-ini ndetuyo choka gugukora ukerwa atiriri ahaniki aikarire gitiatia bahati aikarire gitiatia umako ko wiciragia tia ukamba ugaikio kundu utangimenya ukaharagana aya makauga ino na ngani Jeff kora ikirio ndi kwenda inege ya muthemba ucio so andu acio ri ni makorwo thutha-ini mundu wothe waria aria ri nyonaga atiriri na ni ndendu ni muthurite kwenda kugweta haha ni uroraga president ni akenio ni Jeff akoni akenio ni Jeff uko kamutura hau nigetha president kiatia akene akorwo ni ararakirwo ri we ndugakuhiriria president wanona mundu weto hobela akeherio tondu ndukae kurakaria muthamaki so no nginyagia twike atiriri ithuĩ ta society ta aikari a Kenya tumenye atiriri ciana citu ona ithuĩ twari ciana nĩguo ciana twaciarirwo tarĩu niĩ rika rĩakwa nĩrĩo rĩrathana na rika rĩrumaga kere gĩkũyũ-inĩ gũtugaga nĩ rika rĩakwa rĩrathana nĩrĩgũcoka rĩehere gũke marika manyu na marika ma Wanjiru ũguo nĩguo gũthiaga na arĩa makoya wathani ũcio rĩ twamonia atia. Thank you. Just 1 minute. Gugite atiriri na niguo ngucokia. Ona ngũragia ũhoro wa ithuĩ tura play part ta mũingĩ. Of course. Tondu riri Afara-Maalim ri ni muikari wa Kenya. President agitwira tutire na mito miega ri ni muikari wa Kenya no ratwatha kwanja na ni ithe witu. Wathikiriria miario ingi iriga gutuhukwo ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ri no witu mundu ucio ri ti ati aumite kundu kungi ogo Benjamin auga ni wa guku so haya wacoka igira mitandao-ini ri ni urona uri andu mararumana riu muthenya ungi ora ndirarorire ndirarigwo atiriri ikai tukinyite ha tondu riri wathi warora mundu arekira kabica ringi ni content aragithondeka agekira kabica kauga atiriri hey ni ngai ni andeithia reke ngũngũĩre ngai uria njikire ndi na gakari aga post na gakari akorwo ni mutumia akerwo kuria kaumite ni moe benda nginya ithimi riu ri ukona atiriri thina uyu nduri na ateti tu thina wina ithuothe wae tũtũ gũbarabara cia taũni ri we ithuothe tũtikĩrĩ matereba ũgĩhiũka ũguo taũni ri ũkaigua nduthi ya kũingĩra ũkaigua mũndũ atemania kiugo utari waigua riu ona angĩkorwo umana ciana ngari-inĩ ri ukageria kwambatia gĩcicio kĩu no kiugo nĩ kĩingĩrĩire gũkũ mĩanya-inĩ kĩa riu ri twĩna thĩna wagarĩre nĩkĩ nĩ rĩrĩ nyonaga rĩrĩ ona tondu twĩragwo tũroraga ũhoro wa aciari a tene gũtirĩ mũciari wahũraga mũtumia wake kana mutumia gucokeria mundurume ciana ciarekagwo ithito ungiona muthungu ma tubica tuka TV-ini mamenana na kana mahanete gwicokania no gatiri city gotia city akamukenia kumugitira acoka rikie mwana hingirwa umu agakwita ciugo ciothe iria icoragwo na cindemwa ciothe itemanagwo tukirikiriria ni tondu wa mathato tigenda gika muthenya wa ira ni aretire ndekia mohoro na arauga ni tondu wa itumi hana nie mwana wakwa nie ni twagire na ihinda iritu muno turigitwo mwana witu muoyo kana ni muku na nie gikiro kiria ndi na nike iguru ndageriria kuhura thimu ciothe na nditeithike tucoke turanie mutahini arandikire kaundu kuria mitambo-ini arauga mundu uyu ni kwenda arenda umufute ni tondu ni aronire uria rigathi arageire na rwendo runene rwa muingi kuria kwao kirima-ini na no ukone gacira kau arenda kugera we muturenda kuvutwo munene muturenda kuvutwo aga kuvutwo no ekwivuta tondu riu ni endire kuvutwo muno ndamuonire riria aheanaga ndumiri kuria Embu ya mathiko ndungineo ndumiri ya muthamaki uria andu atiriri thome kana ndigathome mukwenda thome kana ndigathome ndungikaguo no nginya ugathikĩrĩria ground ndithikagĩrĩria guo hau muturi ni agũire kĩgeranio na arenda kuvutwo ni munogu ũhoro wa gũtungata
thirikari ino na ndimwire atiriri kaundu kagwa kemukorete ri no nyende nigetha taukwo horo wa mwathani ri athome ibuku ria Gigi Kariuki ritagwo Illusion of Power. Andu aya orona nene thirikari-ini ri maundu maingi ri matioi na majigwe matioi ona omona maiguaga moya githomba koigate ate haya ndio nogira abugi kitonde mora giare mugatererio ni ene no ngeigua ndukiariririo ri toguo turaria ati muturi ni ekuruta wira kana butwo ri it is true it will happen guru ndire yaigirira metha-ini ni kuigirwo igagirirwo na uhoro wa kunyitana migwate ri nini urajikirite kiha muno tondu ndarora history ni nyendete history tondu history ndungitharia no science no utharie uge atiri ndeka ndatukania giki na giki gitinarehe giki maugaga no history it remains as such kundu guothe kwana nyitano migwate ta na kuri uguo Latin America ri mabũrũri macio ri gutiri kundu kwana migwate kunyitana migwate kwana teithia apana na andu aingi aria manyitanaga migwate makoragwo marioru o ati we maranyitana ni undu waku no moke makunyite we joge atiriri Justin Muturi mweshimu hari minister ri nie ndiramukuire na ruo rwa muciari muthuri ucio araririe uria mwana wake agire uria maherithikite ta family ndari kana family ya kamwana karia kaya karetagwo Billy Mwangi na family iria ingi ciana ciao inyitetwo migwate kigiriko kiria makoretwo nakio ihinda riu riothe na ni arekire wega ni kwiyumiria nigetha president agikorwo na mweshimwa Kimani Ichung'wa tondu ni arega kuga ati ni andu marenyita migwate na angi marenda nigetha maigwirwo tha mendeke agikorwo president no age guthikiriria ithuiri na ya mena guku mamwa Billy na mamwa Kavuli na yangi othe ri agikorwo no age kumathikiriria iguru ria mukayo wa kunyitwo migwate gwa ciana ciao ri ni agithikiriria Justin Muturi tondu ni minister thirikari-ini yake na makoretwo nake no raida ni uru muno na ni giconoko kinene muno hari mweshimwa Justin Muturi gutetia thirikari thiini wayo uma jaya thirikari tondu Jeff he hindi tuikaraga na aciari itu we guikara kwa mamu wanyu na baba wanyu ri compound iyo ri ndungimuorota ndungirota baba wanyu ndungirota mamu wanyu na nuo kuheaga irio otherwise ona ndungikatha inya ni kuri watho kuu mucie kwanyu riu ni kuri watho thirikari-ini na minister angigwa ni ari mupio gutwarana na thirikari umaja itandikia mohoro no meguka hari uri uge maundu macio urauga no ndungiorota thirikari na uraire thiini wayo no muthi gukira thiini wayo you should quit muciari wa baba ni uga atiriri no ameria nderu riu guku ni gwitu nawe mwanake ni gwitu nawe uguthie mundu uguthie guki akore mwana wa kairitu gwe uga atiriri itirakemerire kuri mundu gikuigana wakari hii kan tukirikia ri therefore waigwa ciugo icio cia rumore I hereby therefore orio arathauti kana ugire sadoma na akiuma kindu kiramurigiriirie no gutuka mundu ni ahitagwo ni murata wake rwatirira motige tondu ungivuta ri ndungigia na kaundu kegega no ungivutwo ri tondu mutahia mwirite ri ni ukuigwa wegega indi thaici ri ti horo wa kuigwa wegega reke tukorwo na kindu gitagwo integrity wigiririki thiini wa utungata uria tuhetwo ena kihoto gia kurigata muciari no atutigaha ithwe tutari kiene ithwe thege wandu atiriri tukirikia tukwira andu aya atiriri tondu mararia wega biu hari andu marakoragwo thirikari-ini ya president Uhuru Kenyatta matiahutikaga guku maturaga marumanaga mekaga ciiko iria ciothe njuru umuthi umeko tutimenyaga mundu akiinuka kwa muka ona hari umwe augire atiriri ati bururi no nginya magoti macenjie nigetha mwikuirwo ri amenya ni akunyitwo atige kuhanyukaga igoti-ini gwitia order ya igoti itagwo conservative orders no hindi ria we araguthukirwo ni no
heke ndireka kuguthukirwo ahanyukirio igoti-ini agietha orders icio cia igoti na muririkane he andu metire president ucio wari ho ciugo tutangihota kugweta ha mamwitire dash wa ona makiruma nyinani mamurumanirie na nyina no muthi nio maratutara methirikari-ini ino uguo mamenya atiriri power is transient. Yes, it's transient, yes. Kanini kegari atwiraga gitagote kirauni kia gwathi neibati tucemanie nao 27 tukamahe dawa Shesheni hakuhe nawe.